Thikũ igĩrĩ thutha wa gĩthurano kĩa president kĩrĩa kĩrehete huhũkanio nene cia gĩũteti na njũkanĩrĩro icigo-inĩ imwe, mũingĩ nĩ ũrĩtio ũgĩe na ũkirĩrĩria rĩrĩ kamĩtĩ ya IEBC ĩrathiĩ na mbere kũrekereria maumĩrĩra ma kura na ningĩ maikaranie na thayũ matekũrora ndũrĩrĩ kana mĩthingi ya gĩũteti, rĩtana rĩrĩa rĩrutirwo nĩ Father Frederick Chege kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Holy Family Basilica gũkũ Nairobi. O ta ũrĩa mũĩ ona mothamaki manoka na magathira, no tũgũtigwo twĩta Kenya na tũikare bũrũri ũyũ, na koguo kĩndũ kĩrĩa kĩa goro mũno nĩ kũiga thayũ na kũririkana mũndũ wothe na mawoni make, tũtikaigĩrĩre mawoni maitũ igũrũ rĩgiĩ andũ arĩa angĩ na mawoni maitũ matigatũme tũmene andũ arĩa angĩ, tondũ even ona mbere ya gĩthurano no tũraikaranagia na tũkaruta wĩra, rekei tũthiĩ na mbere na gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Nakuo kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral mwario wa mũthenya wa ũmũthĩ Reuben Kigame nĩoririe Kenya marekanĩre na mendane amu nocio ingĩhorohia ũrugarĩ wa gĩũteti ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ. God has a plan for this nation and we are the ones living now. We are the people of this particular time. You can do nothing about the past, but you can do something about now. We've been given a beautiful country. We can be part of the salvage process to undo whatever has been undone. We can forgive. We can move on. Oho nĩ orĩtie mũingĩ ũcunge mĩario yao amu bũrũri nĩ ũgayũkanĩte mũno na mĩthingi ya gĩũteti igũrũ rĩgiĩ gĩthurano kĩa president, na amwe matirĩ marahonia nguraro cia gĩthagathago kĩu, na ũguo he bata gũikarania na ũbacĩrĩri. Nake gavana wa Baringo Stanley Kiptis ũrĩa ũkũnyitanĩria na arũmĩrĩri a kanitha wa Full Gospel mwena wa Kabarnet nĩ orĩtie mũtongoria wa ngwatanĩro ya NASA Raila Odinga etĩkĩre uge wa Kenya na ahũthĩre mahinda make harĩ kũhunjia thayũ na ũrũmwe handũ ha mĩario ĩrĩa araria akiuga no ĩrehe ngũĩ bũrũri-inĩ. Tuwe pamoja na tukae pamoja kabla yote 42 uwiane, tupendane na tusaidiane kukaa pamoja. Ndũmĩrĩri yuma oro ĩno kuma kũrĩ andũ matiganĩte matongoretio nĩ Professor James Kombo. The Lord, who is our maker, tells us to live in peace and live in peace with one another. Tugerera muno tũngĩkĩũnyitĩrĩra o ta ũrĩa ciugo cia rwĩmbo rwitũ rwa bũrũri rũkiugaga, twagĩrĩirwo nĩ tũnyita ihoya rĩu wega nĩgetha bũrũri ũyũ ũthiĩ na mbere ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ. No na kũrĩ ũguo aingĩ nĩ macakaĩte igũrũ rĩgiĩ gĩthagathago kĩrĩa gĩthurano kĩu kĩrehete bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩra biacara gũthiĩ thĩ na gĩkĩro kĩnene, no ningĩ nĩ monanĩtie mwĩhoko mũnene atĩ bũrũri nĩ ũgwĩtiria huhũkanio icio cia gĩũteti na gũthiĩ na mbere na njĩra ĩgwete. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Kariuki wa Wachira.